Thutha wa kwendekithia maumirira mega ma kigeranio gĩa KCSE mwaka mũhetũku, maabitha a thirikari ya kaunti hamwe na atongoria mwena ũcio nĩ macemanĩtie thukuru-inĩ wa secondary wa Nkareta gũcokia ngatho. O nĩ thutha wa thukuru ũcio kwandĩkithia points 8.3 kũrĩa arutwo makĩria ma 60 makinyire grade ya C+. Mũmbunge wao Agnes Bareyo nĩacokeirie ngatho rũgamĩrĩri wa thukuru ũcio hamwe na aciari nĩ wĩra mwega ũrĩa marutĩte. Elimu ni kila kitu. Na kwa leo ile zawadi mzazi anaweza kumpea mtoto wake ni elimu. Na ndio maana ninafurahi nikiona wazazi wa Nkareta. Nimeona dom mzima classes, 4 classes. Nimeona 4 classrooms ambayo imejengwa na wazazi wa hii shule ya Nkareta. Nataka kuambia pongezi. Nĩongereire na kũmoria meyandĩkithie kothi-inĩ cia moko iria ciĩna mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio nĩaugĩte atĩ maheanĩte ciringi 600,000 cia CDF iria cigũteithĩrĩria harĩ marĩhi ma thukuru. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩaheanĩte ciringi 1,000,000 cia gũtuga thukuru ũcio. Nafikiri sisi tukiwa ofisi ya CDF tumefanya juhudi yetu kidogo. Pesa yetu si mzuri sana na si mingi, lakini hapa Nkareta tumeweza kuwapea 687 kama bursaries, ambayo nafikiri mwalimu imefika shule. Itasaidia hawa wazazi kidogo. Akĩrĩkĩrĩria nĩarutĩtie mũkana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩruithia ciana cia airĩtu ya orĩtie aciari magĩe na ũbacĩrĩri kũrĩ ciana ciao hamwe na kũmahe mataro. To these teenage pregnancies. Bado tuko na issues pale na pale za mambo ya ukeketaji wa wasichana, na hayo ni mambo ambayo yanadhuru ama yana affect performance of our students in school. So we still insist on that. Our parents, let us check on the same. Adwina Muthegi TV getwo Kimori wa Gatundu.